trying to make life on your own, remember that God just by your side. For I was a soul who was lost, and my life was in dismay. For among evil forces in which I played, guns and ammunition were my chosen way of life. With God-fearing people I chose to strive. For all of the lives that are taken, they can never be replaced. But still Jaja chose to remember my face. Though I never lived like he wanted, I'm still mindful of what he taught me. So now I beg and plead, I'm on my bending knees. 'Cause Father, you rescued me. I've got the scars to show. I daily made it along life's road. 'Cause when my life got dark, he was the only spark. He was the light at the end of the road. When I was a young boy, growing up in Augustown, we ate from the same pot. We were iron twins all around. From Gola to Colorado Corner, from Rockers to Jungle 12 Tire, Bryson to Dread Heights and River, all around. And then the football ground became a battlefield, and my life seemed so surreal. People were falling all around, but I helped me to stand my ground. Only Jah could have helped me to stand my ground. Though I never lived like he wanted, I was mindful of what he taught me. So now I beg and plead, I'm on my bending knees. 'Cause Father, you rescued me, and I've got the scars to show. I barely made it along life's road. 'Cause when my life got dark, he was the only spark, the light at the end of the road. Oh, never lived to please him, I never lived like I should. Oh, Father, you rescued me. Oh yeah, oh yeah. I've lived and I've learned, I've made mistakes along the way. Now I beg for forgiveness each day as I try to pray. So take it from me, son, you can change the world today. And I am living proof that crime doesn't pay. For I never lived like he wanted, I was mindful of what he taught me. So now I beg and plead, I'm on my bending knees. 'Cause Father, he rescued me, and I've got the scars to show. I barely made it along life's road. 'Cause when my life got dark, he was the only spark, the light at the end of the road. I never lived like he wanted, I was mindful of what he taught me. So now I beg and plead, I'm on my bending knees. 'Cause Father, you rescued me, and I've got the scars to show. I barely made it along life's road. 'Cause when my life got dark, he was the only spark, the light at the end of the road. Though I never lived like he wanted, I was mindful of what he taught me. I'm on my bending knee, I ask the Father, please. Father, you rescued me, and I got the scars to show. I barely made it along life's road. As my life got dark, he was the only spark, the light at the end of the road. I never lived, I never lived the way he wanted me to. I never lived, Lord, I tell you, no, I'm practicing my religion.
Baza, etagwo Duana Stephenson, rwetagwo August Town, mitindo ni wa reggae, igethane gyako yoria good afternoon. Leo tumeanza na warasa. Karibu sana rekuma thaici nginya thaa 10 cia hwaini nigetha gyako yoria oyesa. Umothe ni on is today? Wednesday? A word from the wise, don't try to make life on your own. Remember that Jah just by your side. For I was a soul who was lost, and my life was in dismay. For among evil forces in which I played. Bodene Wednesday atariki mwaja mweri ni wa Januari mwaka muthikiriria ni wa 2026 mwaka no mwero gaithisia mwaka mwero. How are you? Good afternoon, happy new year. Thaa inyanya kenda mandeka 18 mucio tuginota na Inoro FM agazo cia mwanya ni gutwenda gutucagura na gututua session yaku kona. Asante sana. Yetu live on Facebook Inoro FM, WhatsApp channel ito Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram Inoro FM _official. Tutaugwa tukule kwa 22989 ushirima na SMS katumenya we. How is your Wednesday afternoon? Na thank you rekuma gedhage ke na gedhage adesi eketi yako madha ekira yako udhira ida Dina ibuka kama kare bado asa ndi ndirarwenda no ya nogire ma unike nditara kigua nake nike aiwa to ina gebuko ke mweto aiwa A word from the wise, don't try to make life on your own. Remember that Jah just by your side. For I was a soul who was lost, and my life was in dismay. For among evil forces in which I played, guns and ammunition were my chosen way of life. With God-fearing people I chose to strive. For all of the lives that are taken, they can never be replaced. But still Jah chose to remember my face. Though I never lived like He wanted, I'm still mindful of what He taught me. So now I beg and plead, I'm on my bending knees. God, Father, you rescued me. I've got the scars to show. I daily made it along life's road. Cause when my life got dark, He was the only spark. He was the light at the end of the road. When I was a young boy, growing up in Augustown, we ate from the same pot. We were irons all around. From Gola to Colorado Corner, from Rockers to Jungle 12 Tire, Brazil to Dread Heights and River, all around. And then the football ground became a battlefield, and my life seemed so surreal. People were falling all around, but Jah helped me to stand my ground. Only Jah could have helped me to stand my ground. Though I never lived like He wanted, I was mindful of what He taught me. The light at the end of the road. Oh.
like I should. Ekyo kiareire maundu ma bata akimariria guo ni onaga no kire mateithore kiugo kimwe ciugo ici nicio ciareire maundu me bata akimariria guo ni onaga no kire mateithore kiugo original, hallelujah. Kiugo original. Naigua riu. Kiugo original wakarindi. Ni mwihoko wakwa. Kiugo original. Ucio ni wege ciaka wateaneria. Kiugo original. Ndoini ona wero wakwa. Acha ni ndio riu. Ana nikio kwenda nyine. Kai na ni wege thuku. Waroina one by one. Agiwe. Kimi ni mrasi. Ndi murasta. Weti watigio. Nona korona. Ndo njoi makeria mahaha. Aya? Akorone. Ukiingira kidogo. Nataka iguo wina gikenereroko kiho. Kia mwanya. Nyuranyona. Thikĩrĩria kĩndamcani, ndũgathikĩrĩrie kamothe. Kiugo gitũ kĩa mũico kĩna Ngai. Amen. Mũndũ wa gũkũ thĩ no akũigĩra maũndũ maingĩ. No nĩ ndona ndĩrareka kiugo kĩu ndathomithia haha kĩoe mwerekero. Aca, watwĩra atĩa? Final say na mwathani. Nĩwa? Waigua tũthikĩrĩrie kiugo kĩaũ? Kia Ngai tũtigathikĩrĩria mĩario ĩrĩa yaragio nĩ thũ cikauga atĩrĩ tarĩu no ũke kuga akarĩndĩ ndangĩthiĩ handũ wakarĩndĩ ona ndangĩikara kũu arĩ wakarĩndĩ ona wĩra wake no ũkũharagana wakarĩndĩ ndangĩrera ciana ikinyanĩre mwana wakarĩndĩ ndangĩthoma icio nĩcio ciugo iria ndera andũ matigathikĩrĩrie. Ngai nĩwe wĩna kiugo kĩa mũico. Mũndũ ũrĩa wetagwo Hezekia rĩ ũrĩa werirwo nĩ Ngai egae rĩ atĩ nĩ egũkua rĩ amakire niki ni tondu kiugo kiu kiaritio ni Ngai ndaigua na korwo kiaritio ona Hezekia ona tuwe uthuri tocio arigo kane wa gwitu arigo kane wa javine akwenda kuigua Hezekia ni wako ukwenda gwira ari mai neiba no kirikaniro Doe ekekete twega no nĩ Ngai nĩ egũkua eritwo nĩ egũkuega egae nĩ tondũ nĩ Ngai warĩtie ciugo icio rĩ nĩkĩo athire kũhoya akĩra Ngai aririkane kaũndũ kamwe aneka na nĩkĩo Ngai amwongereire mĩaka ĩngĩ 15 mĩaka 15 korwo nĩ mũndũ ta niĩ wamwĩrĩte atĩ nĩ egũkua rĩ hau ndabatie kũmaka tondu kiugo kia muico ti kiarie mundu angĩũka mũthĩ akwĩre nĩ ũgũkua rĩ ũngĩmakio nĩkĩ atakĩrĩ we Ngai Ngai angĩkwĩra akĩrĩ kũmaka rĩu biũ rĩu nĩkĩo ngwĩraga andũ atĩrĩrĩ final say is with the Lord. So kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Ngai. Jeff no wanjĩre ũndũ niĩ Ndũgĩtige gũka tondũ nĩ ũkwĩrire ũke rũciũ tondũ waigua kiugo ũmũthĩ na ndũgũkĩiguĩte ũkiuma rĩ rũciũ ndũkanoke menyage kiugo gĩakwa ngĩenda weterere Ngai akwĩre oroke wĩra Jehova akũhũrĩra ũkamwĩra we ũĩ kiugo kĩa mũico ũgũita mũtu na Ngai akwarĩria kiugo kĩa mũico akwĩre nĩ wahara Ngai agakwĩra nĩ wariganĩra Ngai akuci thikĩrĩria reke tũine rũrũ by the way ngĩndamcenĩra twĩna mbeca ciaku ikondu gwetagwo changamkia Chris mũthikĩrĩria ũmũthĩ arĩ Wednesday reke tũgũtuge na tũgũtuga ahotani erĩ mũthenya wa ira hena mũndũ ũmwe arathiĩ na 10,000 na mũndũ ũngĩ arathiĩ na 5,000 ona ũmũthĩ ta mũtugo tũkĩrĩkia gĩthaa gĩa thaa kenda tũkwenda ahotani erĩ mũhotani ũmwe wa ciringi 10,000 ũngĩ wa ciringi 5,000 na no tũcitue 10 bado tondũ niĩ ndineka nduru mathaa matiagĩthira
itekite nduru uguo ri no tukungihoteka ri no tugayania andu aya eri 10 o 10 ndoya thani ere ngiri 10 kana tuhe atatu 10 na ithano very good tuhe atatu ne back to school muthikiriria we ni ugucienda oya thimu yaku hura na beno *236*2 cokia ciuria nyingi batara korwo ubatarite kumenya uhoro wa guku amemerekia guku menya wa karindi ekaga atia menya karwimbo ekaga atia menya ndungata Ngai muturu wa muiru ekaga atia menya ng'ang'a wa njoroge ekaga atia menya mucwe ekaga atia warikia gwika uguo ya thimu yaku *236*2 cokia ciuria icio ciothe wega uri wacokia nyingi niguo rongerera mieke ya kwetanira ciringi 10,000 na wacokia kiuria wega uraheo point igana rimwe wacokia waga kumenya ukaheo point 50 kuonania ati ona waga ko audio 6 tatira ndungitiga ni thaici urorio 10,000 niki cia kuheana mwaka uyu mwambaniriria riu uroterwo riri uroria atiriri riu ndurotwo riu ni kuga ati ndunarugama riu thaici ti ndurorio kiuria ati kurugama na boy child ni maretekirie ni urarugamire na boy child no 10,000 reka murihagwo ki 10,000 wa karindi mumemerekia tawe maroria ate 10,000 kamurihagwo ki ta uria tweritwo 20 niguo ka uria twaigua ati murihagwo 20 karima batira tambura 10 10 wa karindi marauga ate korwo 10 ribatie mundu wa kawaida thegio ni kuruta ki igana tari angi igana tari angi ni na 50 cianyiha muno 10 wa karindi niguo murenda riu 10 no kayugithia ati ni Januari koria go twendi we koria twerirwo arima uria twerirwo murihagwo twendire karima mundu watheka yendaga atia ni aruta mbia ira kuria ire ona andu atambura 10 aca ona ni ndenda kinyia mbeca nje ona ndi mwena wao akauga atia ndenda uko ni rorehe igana ai ira mucina kuongerere sikinya ke igana wakarende igana wakarende cari wira mucina kuongerere kindu 10 ira mucina ona ni akuongerere gibao mucina no aku no ahegirwo gibao icio ni thate urira mundu gwitwo ndagitari Kamau Araneti akuongerere magana maya Kamau ni maya Kamau ni cia kuruta Kamau Araneti ni egukuri egutuma cia kuruta igana riu okay haya Senator Metho no aguikiriria by the way Senator Metho no aguikiriria thate gutariria andu aria megukuyuriria igana riu ni arata Senator Metho ni egukuyu ona Senator no arute 40 Senator Metho by the way no ni egutu riu ane boy child riu ane boy child ni agucoka muhera aguikiriria na cia kwa 10 hena 20 cia mucina na thate cia Senator Metho icio ni 60 Nyox uria ndemwe no akuhe 10 Nyox wa kata ni ndakwira oguo ma ndakwira Nyox no akuhe Nyox ni kuhe 10 27 na gatara meri wakuruta 27 na meri bani gitari Kamau Araneti haya hena muratonge wakwa witagwo yeye wa Yesu no akuhe 10 tweite haya kumania na hau kengucariria muratonge Bazu kehejo na kunengera 10,000 that's one I am sure kihejo ni ukunengera kehejo original ucio ni John akunengera 10,000 twenaite haya hena mundu ungi ndagitari uriku uyu turehaga ha Dr. Chris ni ekuihuria igana ni agukunengera 10 riu ringi so urenda kwira muthikiriria atia wakarinde ciringi 10,000 ndukaria mitambo-ini 10 ti cia kwaria mitambo-ini 10 ni oneane nokire twara rucio 10 ni unjitie namba utume nokire ana kamokire jimia thake changamukia jamani muzina wa Kimbi sote asalimike sana ana kama tukira jimia
Atangĩchangamkia Kirisi. Ndagwagire komiti yake ati. Ati cia mĩtambo-inĩ. Anasema tametho ni ageithĩkio. Icio ciake. Na icio ciake. Irithate. Acio the twauga rĩ kamugana neti nĩ ikie merĩ na no aikie igana ũmũthĩ tondũ no age ciothe. No aikie igana ũmũthĩ icio ingĩ agaikia rũciũ. Ande mũrutĩre igana rĩu rĩngĩ. Nĩ aikie igana. Kana mũthuri ũngĩ wĩtagwo Jenga OCPD. Wana gũkũ Karen. Gĩtonga kĩega mũno. Ũcio no arute cigana. No ne ngũ 10 onake. Ngũ 10. Nĩ aikio nake. Tũtware Mũrang'a. Na nĩ ngagwĩkĩrĩra ngiri ya maguta. Araruma na gũkũ. Ũreciria na kĩndũ kĩnene waru. Angĩ marĩ bize magĩtarabia. Mathogoranaga maitho-inĩ make. Matiaiguaga thoni. Kĩmera mena harokona. Nyamu matiraciarania na muoyo. Matengeranĩtie gwĩtũrĩtwo. Itonga. Ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ mebata. Akĩmarĩria wendo waga. Okire mateithũre. Ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ mebata. Akĩmarĩria wendo waga. Okire mateithũre. Gatagatĩ-inĩ ka andũ acio Jesũ nĩaugire nĩ kaba arĩa maragerera kũnyũrũrio nĩ ũndũ wa mũro wa mũndũ. Kwendekĩtwo magakena macanjamũkage mbere yake. Menyitĩrie ũhotani atũũria a bara. Ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ mebata. Akĩmarĩria wendo waga. Okire mateithũre. Ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ mebata. Akĩmarĩria wendo waga. Okire mateithũre. Uma wa ciugo ici nĩ atĩ mũndũ atuĩtua ũrĩa arenda gwĩka nacio. Tondũ mwaki na muoyo itikananyitana. Nĩgũkagĩa na cira ihĩtia mũire gĩtũihĩtia. Gũtikagĩa mathaa o ma kwĩarĩria. Ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ mebata. Akĩmarĩria wendo waga. Okire mateithũre. Ciugo ici nĩcio ciarehire maũndũ mebata. Akĩmarĩria wendo waga. Okire mateithũre.
Asante sana Recho Gigereta kushuka Ishiroro. Good afternoon. Ani wagejo sana ni mwalimu Jagon. Nidageitheka sana. Ni Secretary General wa mashabiki mothe ma Inoro. Nidageitheka sana. Nake ni arevia. Nake no akunengere baithio wakumi. He mundu atutara hau. Akwira atiriri. Etagwo atiriri. Thikiriria nawe ukoragwo wikiria ota ithui kidogo ri ana thikiriria akora na icio 10 ureranĩire ri no ndaginya kumugweta ritwa na ritwa riake nĩ Mĩrĩ Kĩmani ati ona 10 rĩu ri rĩu ureranĩire ri tũrĩ nyue ri andũ ndĩrarumirwo ri Jana ikomire urera nagera hari tondo uri o murume ori ndiri ati ona rio menye uri mukuri nyua ndagitari kama wala neti ri agwita nyamu ino kuaga mirigo munane ko ikereri igana uri taigana Yoreri chingi. Ageithio sana muretagwo riri. Michael Njogu wa Kibirigwe. Ndageitheka sana. John Muthoga ni akugeithia sana. Ndageitheka. Ndagitari kama Walaneta, Buru Matigari, Kariuki Mucovi wa Gathambio nake ni akugeithia sana. Ndageitheka na nirageithio ni Elder Samuel Kogmas. Nimesalimika. Mundu gwitwa Masirina Warinde. Thank you. Ona mundu ungi gwitwa Mĩrĩ Kĩmani na yeye wa Yesu na mithamo wa Ndundu Esther Du Masi Kariuki na mundu ungi gwitwa Mamake Jaden. Thank you. Othe maranjira meguko na Mr Man Kariuki Mucovi wa Gathambi na Fredtech Electricals. Asante sana. Muthenya wa ira nyurageithio haria Quickmart ya Rwaka. Ndirari hau mathaa-ini ma kindu thaa 5 thaa 6 cia utuku. Na itirana Niki uragura gatha icio kanyumba irahiaga no shopping ya mwana ya back to school thaa 6 kora muguragira indo cia thoni koragira mwana indo cia thiri iziretagirira gutuke kari kiki uragira mwana thaa 6 tawukiheka muthenya kidogo turaumire guku thaa cigana twarikia aha yaumire guku kindu thaa 3 cio tuko koreka aracuria ade wa Ngai na riua wega ana muthuri athuri maikarite andu matiuitagwo ati thaa kindu thaa 6 thaa 3 na nuthu ni ndaumire haha magari ni wikwa ndirarugama hau Quickmart ya Rwaka. Narageithio muno by the way ni andu aingi muno hau. Salimia Kamode na nijui ndakinya ngeithi. Na ndageithika sana na andu acio othe maragutumirwo mamenye haria hothe mari ni ndimendete. Thank you. Na Inoro ni kuo mucio. Asante sana. Chao sikirago ndagikugeithia. Ndageithika muno. Ona engineer ng'ang'a. Mike Moikia. Ona ke ndakenjira kugeithia sana. Nimesalimika sana. Ndukireke ni ambe nguthukia andu kuria kwa Wingo. Hena mutungatiri wetagwo Pastor Charles Kifogo. Ni umwe. Niwe twari nake na haria aca uyu ndu ndimo uyu Pastor Charles tigagoni uri gatukunde mucuba wa Ngai nikio koro gutire Ngai kanitha ate ndo Pastor Charles Kifogo ate uga ate tukunde mucuba wa Ngai Ngai abirigo kerora Ngai abirigo kerora mucuba wa Ngai re mucuba wa Ngai nduri hangover aya Ngai wako aigua maroro kama ndei ndokandĩgĩatie mũno tondũ ndũraga nyua mũcuba waku na ndigatiga kũnyua. Oh, hallelujah. Kĩono kĩa Mwathani ndarĩ mũbũthũ ndanyuĩte cuba cia thĩno ngakinya mũico ũkĩnjiguĩra thũkĩe mũcuba waku
na usama ngĩigua wega na ngĩkũgoca mũcuba waku mwathani ndũrĩ ng'oba mũcuba waku mwathani ndũrĩ thara mũcuba waku umaga kiugo-inĩ gĩaku Ngai ngũtũũra nyuaga mũcuba waku Ngai ngũtũũra nyuaga mũcuba waku Mwathani wakwa mũcuba waku ndũrĩ hangover ona ndũthiaga burati ona ndũgambaga Oh, hallelujah. Madanywa usuvoyo waku Jehova maundu makwa mathiĩte nyengai ndutaga roko na kiugo gĩaku Jehova ngacoka coba nĩ kũnyua mũcuba waku mwathani ndũrĩ ng'oba mũcuba waku mwathani ndũrĩ thara mũcuba waku umaga kiugo-inĩ gĩaku Ngai ngũtũũra nyuaga mũcuba waku Ngai ngũtũũra nyuaga mũcuba waku Wega ndũrĩ hangover Tena ndothia burati andũ gambaga tenyuĩte mũcuba waku maũndũ mathiĩ Ngai ena subscribe aigana nena kĩndũ andũ 200 na 247 ndanyota ndutaga roko mũcuba waku Ngai mũcuba waku ndũnjinaga ndũthiaga thara tire kũgũra Natoire nyua mĩcuba ĩngĩ mũcuba waku Ngai ndũrĩ tupe tulivyo ndũgatũhe gwĩtũrĩ atĩ nĩguo ndutaga naguo roko wega ndutaga roko na kiugo gĩaku ngacoka coba nĩ kũnyua mũcuba waku Mũrauga atĩa gũtũũra nyuaga mũcuba wa Ngai wega mũno tũkinyĩra mathaa merĩ mũcuba wa Ngai rũinĩtwo nũu etagwo Pastor Charles Kavo ũcio rũĩo nĩwe wati ĩrĩa tũrenda kũrĩ Liz Matech that is a hit bwana nĩũrongania that is a hit bwana ngũtũũra nyuaga mũcuba waku Pastor Charles Kavo maũndũ macio nĩmo maratũma tuge atĩrĩrĩ nĩmo maratũma tuge atĩrĩrĩ Kenya na ndũthiaga burati kwanza ũha burati na ndũngĩkĩrwo mũcere hau no hena good ndũngĩkĩrĩrwo picũri nĩũkahĩnda kũhĩnda mũcuba na no ũnyuo hĩndĩ yothe na ndũngĩtũma ũbutwo wĩra na ndũngĩtũma atĩrĩrĩ ũtinda gũkũ mĩtandao-inĩ atĩ andũ makiuga nĩ arokĩte igongona anyuĩte mũcuba wa Ngai anga nĩ aracambithagia ngakĩ kuna kitu kama hiyo kama mũcuba wa Ngai etagwo Charles Kavo thank you ũrakũtũra kũrĩa uma imagine purposely ndaingĩra studio no njoke njigue mũcuba ũcio wa Ngai mũcuba waku nĩ ndawa cia mĩciĩ mabaĩ mũtumia ndarĩ ndiakoya mathĩgĩ mũcuba waku ingĩũnyua mwathani wakwa njikũrũkagia na kiugo gĩaku Jehova mũcuba waku mwathani ndũrĩ ng'oba mũcuba waku mwathani ndũrĩ thara mũcuba waku umaga kiugo-inĩ gĩaku Ngai ngũtũũra nyuaga mũcuba waku Ngai ngũtũũra nyuaga mũcuba waku watutire kũnene Ngai ngĩnyua mũcuba wa thĩ ngĩnduta mĩtaro-inĩ ũkĩonokio kĩhumba rĩrĩ oka gwaku ngĩanjia kũhe mũcuba waku mũcuba waku wĩ mũrĩo Ngai cumaya ngari ndũkaigua chafua mesai patia yure na ũyũ kĩre tulivyo cumaya ngai ĩngĩkũrĩa mũkĩaria nake
Kwaragia thiomi ukerigwa ta wĩ Zayuni. Mũcuba waku Mwathani ndũrĩ ng'oba, mũcuba waku Mwathani ndũrĩ thara, mũcuba waku umaga kiugo-inĩ gĩaku we. Ngai ngũtũũra nyuaga mũcuba waku, Ngai ngũtũũra nyuaga mũcuba waku. Mũcuba waku Ngai no kũigua chafu wa meza. Yes. Ate mũcuba wa Ngai rĩ ndũngĩtũma mũtumia oe mathĩgĩ. Tondũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũtũmaga mĩcuba ĩno ĩngĩ rĩ njaga tũndũ ĩ haha wĩthagia kĩrĩa kĩnene na Kĩambu nĩ ũtũmaga atumia moe mathĩgĩ na makaumĩra. No mũcuba wa Ngai. Ngai nĩ imara. Itheka sana Pastor Charles Kifogo na ina rugwe haha inite by the way. Ikagutirie rugiro haha. Wetagwo rĩrĩ. Wetagwo chafua wetagwo chafua bibi. Ate chafua bibi. Igua mistari. Igua. Penda bibi yako vile unapenda Mungu, penda bibi yako vile unapenda Mungu, umchape kabisa na upendo wako wote. Wanawake warembo hawataisha dunia, bado wanazaliwa toseka na bibi yako. Wanawake warembo hawataisha dunia, bado wanazaliwa toseka na bibi yako. Basi. Wega, ndũtagwo chafua bibi. Tukateni na igĩrĩra gatũrũme kĩgenyo. Wega. Na mũkori no by the way. Ĩno gũtiga gwĩtua ngware. No roke. Ĩtagwo rĩrĩ. Ĩtagwo tiga igũtua ngware. Eke tu. Igua. Ainia kĩgoco arĩa tũinaga tũkĩgocithia Ngai, nĩtwĩrutĩre ina ti ndutu gũthiĩ kwĩna irabu-inĩ, tondũ mũcera na mũkũndũ wa kũndũ kagatake, nĩtwĩtheme itindo cia andũ arĩa aganu tũthiĩ rũgendo. Jeremia 10:7 maandĩko maratwĩra, kamũari ga 11 tiga igũtua ngware. Acio marĩ ndaya ciũgũyũ marenda gũtaĩkwo, reke matũkore Ngai-inĩ mataĩkwo kanitha. Nĩ matige gwĩtua ngware. Nĩ arĩa mainaga irabu-inĩ matige gwĩtua ngware. Ena kiugo. Wega. Kifogo na kiugo. Wega, no nĩ kũhuta. Angĩheo ũcio harĩa ũnjei-rĩ. No akorwo no hetwo harĩa aine kĩgoco harĩa ũnjei. Angĩroka rĩrĩa. Ũrata wa kĩhenjo. Ateithia akĩgoca matige gwĩtua ngware. Mathiĩ kũina. Matige kũina itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu. Mararĩre. Kidogo ũcio wamũrutire kũ? Kifogo. Ndirĩ ndamũigua. Ndũramũigua. Niĩ ndirĩ ndamũigua. No nĩiguaga tũrĩmbo twega. Ndagũcanjamũra meciria. Chafua bibi. Mũcuba wa Ngai nĩguo hiti. By the way. Mũcuba wa Ngai onake au nĩ Nĩ tamu. wega. Ndũrĩ na angĩkorwo nĩ mũcuba ta atumia mataroya mathigiri. Na ndũrĩ hangoba. Ndũkoragwo tupe tulivyo. Ate tupe tulivyo. Patia ule. Mũcuba wa Ngai ndokaga ũrĩ mũhehu. Na ndũthiaga burati. Ndatũgapaka. Ndendaga ice cube. Cia nĩ ya Samido wa Rucia. Aya mangĩrorwo wega rĩ. Nĩ ya Samido wa Rucia. Ĩno kwa wingo kamone witũ. Kũrĩa kwa wingo mũthikĩrĩria wa Inooro FM nĩ kwenderera gũkũ gũthũkia ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ njĩra njega thũrime na njĩra ĩna matereba mena wĩigĩrĩrĩki ya ũkui. Wĩna tũindo twaku ũrabatara gũkuĩrwo na njĩra njega. Twana twaku rĩ wĩhokagĩra ũ. Andũ arĩa wendete rĩ no ũheaga wĩigĩrĩrĩki wa kũmakua. We mwene rĩ ũkuagwo no ũgĩthiĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege hĩndĩ ũrabatara kũguthũkio handũ no ũgũkuaga. Ũrĩa ũgũkuaga rĩ hihi no mwĩhoke. Rĩu kwĩna ndereba mwega ũkĩte njĩra njega thũrime matereba mega kũrĩa kwa wingo. Ũkũmĩruta kuoya thimũ yaku oro rĩu
guthuka hare ha Play Store kana App Store, download Wigo, register, kana no utume kiugo Wigo kuri 20425 ona gokoro gikuona ucamba. Wigo, let's go. Sana wageithio sana ni riri ni ndegwa wa Nyandarua arauga Nyamatamu Products and Butchery mwena wa OJ Memli memutambo-ini atuonera kero wa OJ ri amwire ni ageithio ni wa Karindi Solomon Kimani wa nyina wa Dishon ekundu gwitagwo rwa Nyambo Kinangufu. Yes, John Muthaga wa Kiamatheri Githumo pamoja sana nyina na ithe wa Ben mageithike kana mwalimu Richard ageithikire oro hau. Yes, yes. Hai wa Karende ni John na gotea mbugi yote ya Taifo Kiremba Akuisi na my uncle ogwitwo Kawembeza na otha kire rwimbo ni tuhikanie ramwitagwo Kanyoi Kawembeza na Kanyoi salimike sana. Ageithike sana. Watu ka Kenny West Everlocked salimikeni sana wa Karindi na Kamode etagwo Patumugo Kawambu. Ndageithika sana. Ambia Kamonde anaweza kuwa pastor venye anaomba. Imagine huyo ni pastor strong to the heaven, kana straight to heaven. Glory be to God. Etagwo munyu wa kuma gatho gitabushi. Amen. Thank you so much. Hello wa Karindi. Kamonde we araheana ke todo no gukuigirira na ndarongerera nie ningagwikia 10 he ngiri 10 kana ciringi 10 ucio ni John Wairia kuma Kamuka Vigoda ucio no koni 10 no koni 10 ria biu ni kamiko ni kamikoi kamiko ga ciringi 10 kana kamiko ka ngiri 10 nwagithio ni Kevuka Wairimu ni ndageithika kundu gwitagwo Ndunduri gwa Kiongo. Yes, ni twetwo horo wa Wigo ni ndakoro ndakuhe kundu gwitagwo My Mobi ni ukunengera na ni rwageithio ni Kenneth Kimani nimesalimika sana Kenneth Paris Mureithi mundu ngi ugwitwo Fred Ribon na murato ngi ugwitwo Ndegwa wa Nyandarua na Alice Theuri Mr. Man mugdo weto Saimo the transporter na muratoge weto John wa keyboard ajiro nake emitabo wageithio ni Stephen na Theuri kuma Kianwe ni ndageithika ni akujikia iso iso Kevuka Wairimu from Madodori gwa Kiongo salimia watu wote wa Kamuyu eni kagenyi marimari kundu gwitagwo Sharagita Nyandarua County wa Dura Kagema asante sana ona John Wairia kuma Kamuka Vigoda ni akugeithia sana ni ndageithika sana kune kore kwa 22989 na modo kujete mwana ucio tuguthie tukimutamburaga o kahora Kamonde korwe muheani idumira matano jetekie. May God bless you in advance. Ugo kondo gwetekia itaikitia ri You don't have to believe that I give. Akode mwandi de mutumira matano etekie mundu ria de mwandi ne mutumia na maitu agitiga igwetekia o mundu de mutumagira nigetha agetekia gukunja de mwandi no ndigithimagwo. Kamonde unaongea sana na unasema utatoa dhao anagua walilie guko boy child anafaa kutoa dapo odabu to ndire eni ni salia ndo kujikiriria ka risk wajira Kamuru na ne atothikireirie na njiro nake ndagikiaga ciringi 30 no ageithio ni Jafuru na Kenya githike sana by the way ni githaa giki ni kuinikira kirainike tore kwa My Mobi angikorwo riu we wandikitwo wira ni thirikari ndugetekire kunyitwo ni stress ya school fees guthuka kwa My Mobi tuku sort riu January ni kinyu holidays ni reketie guthira na mahinda ma kuriha rent school fees uniform ona kugura indo cia thukuru na ingi nyingi muthikiriria wito ni kinyu ndukiriganirwo riu ni gukomba mbeca na uria mundu aturaga etagirira handu kiumia kigimate nigetha ukorwo gietukirio runi rwaku gutura mawabici-ini hura *531# jokere hura *531# no kombe nginyagia ciringi 20,000 ni ukomukira SMS code thimu-ini yaku ya na we approve runi rwaku mwena wa gombo gutire kuihuria maratathi ona gwitia ati guarantors ati nigetha ukorwo kiheo mbeca ni undu mwega ni tondu gutire riu gwitio payroll number ati riu ati nigetha ukorwo kiheo runi no kombe ihinda o riothe muthenya o wothe kuri muthenya ona kana kwi utuko hihi no ngikorwo kwamite raini-ini ya supermarket
kana wĩ mũrango-inĩ ya office ya principal arakwĩra rehe mbeca kana mũinũke nake oya thimũ hihinye *531 hash o rĩu tũkũsort na no ũihũrithie no ũhũthĩre ũtungata witũ wa ũyũ wa MyMobi kũrĩha mbeca icio wakomba mbere ĩtagwo prepayment ũrĩhe kahora kahora kana weterere rũni rwaku rũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi back to school bila stress. Gatheti ya Nation ni ũmũthĩ headline ũrona ũũ na ũũ ndĩrona Gideon Moi na mũnene wa bũrũri Ruto William Ruto ĩrauga atĩ hau igũrũ bitreo Ruto Moi deal falters. Rĩu gatheti ĩno ya Nation rĩ ĩraumbũra atĩ Gideon Moi nĩ ahenirio kidogo hiyo ti ũndũ wa gũtinda tũkĩandĩka ũcio nĩ twamenyerire ũcio ti ũndũ wa kwandĩkwa korwo Gideon nĩ arahenio rĩ na nĩ damu moja na nĩ Wanjikũ rĩu mwena ũcio ũmenya Gideon ithe wa Gideon no akĩendeka na no rĩu rĩ ũmenye Gideon rĩ nĩ ta ũrĩa Uhuru augaga atĩrĩrĩ nĩ we mwene rĩ aumĩte Wanjikũ-inĩ Wanjikũ rĩu nĩ Mount Kenya angĩkorwo Gideon Moi nĩ arahenio rĩ na nĩ ũĩ nĩ wau no ũmenya Gideon rĩ kũhenia mũrũ wa mũndũ Gideon rĩ kwarĩ na ithurano ciarĩ Baringo na Gideon marĩ ma field candidate wao agĩtwo nĩ mũnene akĩrwo atĩrĩrĩ ndaga field candidate mwena ũcio kĩama kĩa UDA rĩ gĩkorwo nĩkĩo gĩkũigĩrĩra candidate in return hena maũndũ marĩa Gideon erĩirwo nĩerĩtwo kĩama gĩa KANU nĩgĩkũheo appointments hapa na pale ndani ya serikali nginya ũmũthĩ ũyũ hena maũndũ maingĩ mũno in fact erĩirwo iturwa nene arata ake nao mekĩrwo mawĩra-inĩ ma ngathĩ cia igũrũ andũ a KANU nao makorwo iturwa-inĩ itiganĩte nene namo mathirĩ ma makĩria ma bilioni 3 marĩa thirikari ĩnamo ma kambuni cia Gideon makorwo makĩrĩhwo wanyita nake Gideon akĩherera kĩ gĩthurano no rĩu ngathĩti ĩno ĩrauga atĩrĩrĩ kuma hingo ĩyo Gideon thimũ nĩoyagĩrwo nginya thimũ kidogo ithurano itiakĩhanĩkire akĩanjarĩria Gideon ũmwĩre atĩa towe Gideon nĩ mũrata wakwa Gideon Moi nĩ mũrata wakwa my friend towe gũkũ nja andũ nĩ ahenia nĩ gũkwĩra matakwĩra ithuĩ na tũmakaga nĩ rĩrĩ Gideon witũ hĩndĩ tũugĩte ona kwaga Bible ya kũmwapica tũkamwapica na noti cia CRI twarugamĩte kidete tũkauga ona mwako neana rũhiũ rũu nĩ tũgũthondeka rũngĩ neana ruo agĩkorwo Gideon nĩ arahenio ithe wa Gideon no rĩ no kamũnda wa mũguo twarĩrie Gideon witũ like a friend rĩu ndĩmwarĩrie ruta mũrata tondũ nĩ mũthuri tũteithanĩtie maũndũ-inĩ maingĩ mũno rĩu we wĩrutanĩrie ũrĩhe mathirĩ mau ma kambuni ciaku cio mothe kiugo kijino kina Ngai nĩjũ Gideon nĩ thikĩrĩirie kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩu nĩ Gideon Moi nĩjũ Gideon Moi kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkĩiguire mũrata waku nĩ wakwĩrĩra maũndũ nage kũhingia no Ngai nĩwe wĩna final say mathire mau Ngai nĩ agũteithia ũrĩhe ma kambuni ciaku no nakĩo gĩturwo kĩu wehereire hena rũciũ nĩ ũrohegire we nawe wehereire Gideon maũndũ maya mothe Ngai no arakuona na mwaka ũyũ ũngĩ ndũretigĩra baba wa Gideon Inoro Mogene Montare Miaraho kenda cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo
Muingi na atongoria kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mokereire mĩario ya ũteti ya kũgayũkania mũingĩ wa Gema kuma gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Morotete Minister Geoffrey Ruku ũrĩa wĩrĩga kwendekithia kĩrĩma kĩhũrwo ndarĩ na mũingĩ wa irathĩro na ithũĩro rĩa kĩrũma wĩikarie. Morĩtie mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ wĩtheme kwamũranio na mĩthingi ya ũteti mwerekero-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩwe waranĩirie nao. Ndereti ĩno yarurumurirwo nĩ minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ Geoffrey Ruku thutha wa kĩrĩa atongoria kuma Embu, Meru na Tharaka Nithi maugĩte nĩ wagi wa ũnyiti mbaru mwega kuma kũrĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ igũrũ wa mũnini wa president Professor Kithure Kindiki. Tunawaambia hata kama ni mlima tutaikata mara mbili tupate title deed yetu ya Mount Kenya East na wao wakae na title deed yao ya Mount Kenya West. Mimi nilikuwa mtoto nilikuwa tunasoma Biblia ya Kikuyu. Mimi sio Mkikuyu. Mimi nilikuwa mtoto nilikuwa nafundishwa mother tongue ya Kikuyu. Mimi sio Mkikuyu. Those are historical injustices. Mwatũko ũyũ ũthiĩte na mbere na gwĩthegea rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP bũrũri-inĩ Rigathĩ wa Gachagua athiĩte na mbere na kwĩmathĩra ngumo handũ Mũgĩkũyũ arũma. Ndundu ya athuri a kĩama gũkũ Naikuru magĩkũmithia kĩoneki na mĩario ya Minister Ruku makiuga gũtirĩ hĩndĩ mũingĩ wa kĩrĩma ũrĩgayũkanio. Rĩu ningĩ harĩ ũngĩ na gũkũ arauga atĩ bũrũri atĩ kũrĩa Mount Kenya ganio maita kĩrĩma kĩu tũĩ andũ arĩa othe mathiũrũrũkĩirie kĩrĩma kĩrĩa metĩkĩtie kũu nĩkuo Ngai aikaraga. Mũgĩkũyũ, Mũembu, Mũmĩrũ ũrĩa ũngĩhota kũgaya kĩrĩma tũkwamba kũmũthaitha mbe agae Ngai na tuonie Ngai erĩ. Atuonia Ngai nĩ ahota kũgaya tu agae kĩrĩma atĩ kwĩna East na West anga na North. Ona kũhana ũguo ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati Onesmus Kimani wa Ngũnjiri nĩ anyitĩte ndereti ĩno mbaru akiuga ona amemba rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ arĩa maciarĩirwo kũraya na gĩtaro kĩa Mount Kenya makoretwo magĩkuithio mũrigo wa gĩtaro kĩu ĩndĩ gwakinya nĩ ũgai wa ũtonga na itu rwa thirikari-inĩ makariganĩra. We voted Ruto because tuliwasikia vile mlikuwa nataka tufanye, lakini this time tutakataana na nyinyi kabisa. Toto, we are not from Central, we are born here. Nyinyi mfanye siasa yenu huko na mkae huko, mushikane na Uhuru na Gachagua, wale mtashikana huko wote, mtengeneze siasa yenu na mkuwe na candidate wenyu. Wale tuko pandi hii na sisi tusikane na Ruto, tusikane na wale wengine tusikane pandi hii, tutengeneze serikali yetu na tukuwe na candidate wetu. Kuliko matuzi tumufanye hiyo, kwa sababu nyinyi wajuaji sana, mnajua kupanga. Mĩario ĩno ya Ngũnjiri ĩgĩkũmithio na njĩra nene nĩ ndundu ya athuri ya Naikuru arĩa maugĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kwĩmathĩra ngumo na kũrĩmĩra ndũgũ gatagatĩ-inĩ ka andũ kĩũmbe na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũndũ wa itũmi ciao kĩũmbe. Andũ arĩa megũkũ maumĩte ituri ciothe cia Kenya tũrĩ gũkũ Rift Valley turauga atĩ kĩrĩma nĩ kĩmwe na turauga athuri arĩa maraikara makauga kĩrĩma no kĩgaywo. Kĩrĩma kuma mwena wa itherero nginya rũgũrũ na tũgakumithia mũndũ ũcio ũrauga atĩ kũrĩ andũ a East na West. Oya marĩa twahoya andũ acio marenda kũgayania kĩrĩma marotoma. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tũingĩre Kiambu kũrĩa ciĩko cia wĩici wa nyũmba na njĩra ya gũtuo nĩ ciongererekete matũũra-inĩ ma Ngorongo, Karũga na Ng'etho kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo. Aikari moigĩte kinaya acio marathiĩ mĩciĩ-inĩ metuĩte mabundi a thitima na gũcoka gũtabania ngero icio. Na mũthenya wa ira kinaya acio nĩ marabunjire mũciĩ-inĩ ũmwe ene marĩ mũgũnda na maraiya thimũ, mbeca oro ũndũ ũmwe na nguo cia thĩiniĩ cia mũthuri na mũtumia ene mũciĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Rĩu marakua nginya nguo cia thĩiniĩ, ta rĩu nginya cia ciana ũkona cianĩkwo ciana cia thukuru, ũrathi wakora ciothe gũtirĩ. Nginya cia mũthuri wakwa ndathire harĩa ciothe aracurĩtio gũtirĩ ona ĩmwe tũrakorire. Na tũtingĩkĩmenya kũrĩa kana nĩ gũtwarwo itwarĩtwo kũ. Nginya cia atumia rĩu no tũcokire nginya nduka kũgũra, tũtiramenya kũrĩa irahĩrũka nĩ. Nĩ makaya ma aikari a matũũra ma Karuga, Ng'etho na Ngorongo Gatũndũ ya rũgongo thutha wa kũnyamario nĩ ekinaĩ mĩciĩ-inĩ yao marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Nyambura wa Mũgo kana nyina wa Mũigai. Ningĩenda kũmwĩra mũthenya wa ira tukiuma mũgũnda nĩ twakorire nyũmba yakwa ĩtuĩtwo na gũkaharagania indo ciothe, na arambire aratua riko araruta thururu ni araingĩrie na gũkũ arabunja. Thutha wa kũingĩra arahurunjania indo ciothe. Aikari maugĩte atĩ ekinaĩ marekinyia mĩciĩ-inĩ metuĩte mabundi a thitima na kũhĩngĩca ciana iria cirakorwo citigĩtwo mĩciĩ-inĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Maria Nyambura, ndĩ mũikari wa Karuga. Mũthenya wa ira nĩ ndĩraumire ndĩrathiaga mahuti, ciana nĩcio irarĩ mũciĩ ciranjĩra atĩ he mũndũ ũgũkĩte etuĩte mũndũ wa thitima na arorie ciana kana kwĩna TV. Kwa mũnyaka mwega niĩ ndirarĩ na TV.
riu kamuira oke akinya hata kuingira nyumba ri arakia nginya thitima onekana gukire na TV arona gutire ndagika iyo nake baba arakorwo oka riu umite na guku niguo mundu ucio arorire. Kuringana na aikari maugite ciiko ici ciheririo ni gutumiri wa bangi na miraa uria wongererekete na gikiro kinene matura-ini maya. Ni njitagwo itha wa Muigai kuma Karuga tondu itura ri ni rithukite muno ni tondu wa uici wa gutuo manyumba na maundu maingi muno moru monyui wa bangi na miraa na andu acio makonekana ni maremetwo ni wira matwikite a kunyarira andu riria andu mathi mawira-ini mao. Riu merumite kinina kuga ati uria mekunyita ndakwirisha guoko kwa watho makiuria ciari matigae kuhithirira ciana ciao iria cirekuruhania na wikinae. Wangikorwo ni uramenya nu na ni urenda kumuhithirira ndurenda kuga ri hendi merira ndu angiguteithia ona muthigai ucio ndu angiguteithia tondu no nginya muritikire kurutithania wira nigetha twanyita muici tugatiga kuhithirira tondu aciari aitu ni murahithirira ciana. Riu ni tutukanirwo muno tondu na mwana uria ukunyitwo tukwamba aroroka nekirite nguo ya mutumia tondu matihota nginya kwigurira mariga cina goro no riu ri marekira cia atumia riu tutirianikaga nginya nyumba tutirianikaga nja anga turikaraga nginya muci no gutingihotekeka. Ngiribotera ceceni ya kwina Inooro FM kuma Karuga Gatundu ya Rũgongo nie njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Kenda iraitukia ndagika 7 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira gwithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 10 hwaini uyu njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Tuangalia na gutherere tamuselere Inooro Inooro osiewa bia Inooro ndutuagia tuyo uringeria na kuyoria no kwa Inooro Inooro osiewa bia Inooro ndutuagia tuyo shua na gukera no kwa Inooro Inooro osiewa bia Inooro ndutuagia tuyo rashuria na kigoco rori-ini Inooro osiewa bia Inooro ndutuagia tuyo. Hihi ni withiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani hũra *236 *2 hash wihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkubĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Gutigaire Georgia Wanjaro rwetagwo guciara kuna gairigo thaa kenda muthikiriria ihandite wega na ndagika 10 mucio tuginota ni Inooro FM na tuikia thino ikerekeria mwisho ria githaa gia kuihuria githaa kia mbeca githaa gia kumatha runda ikaturatara tugo tunahotana igana
atatu yes ere agiri 10 no mwe wa ngiri 5 yes yes tugusarania no mwe ha mitambo-ini no korwo muthikiriria no tugusarania nawe no korwo we no korwo gitugo no tugi wa changamkia Krisi madente ni maige twekirite na Christmas ino ni back to school igoka na maundu maige mafataro ni maige na nikio no twenderike muno cio changamkia Krisi na kurika ko ne guageria munyaka waku odo muthu muno thio thimo-ini yaku ure na beno *236 *2 hash *236 *2 hash oya thimu yaku rore uthie hau ucokie ciuria nyingi ukuria ciuria huthu urabatara gukorwo withiranetie cia inoro memerekia guku tabarira cia guku warikia gwika uguo ucokie ciuria nyingi ta uria kwahoteka wacokia kiuria wega ukaheo point igana rimwe waga gucokia wega bado ndurorera ni uraheo point 50 iria igukuhotithia kuhotana ugithaka ndagika iyo iki bas tukirikia githaa tugwitira ki ciringi 10,000 na ingi 5 ini yes kuria gwa kundu gwitagwo View Travel muthikiriria thabari citu Kenya na kureana Kenya turatwaro ni View Travel ni ukwenda guthie gucera handu ni ukwenda guthie Mombasa guthie Naivasha guthie Dubai guthie China nyondo wa biashara ni ukwenda guthie South Africa gucera ereke thabari cia kuibangwo wega ni View Travel maririe na beno 0703254254 0703254254 ningi no mandikire SMS na kana umandikire kindu gitagwo WhatsApp ni magukuhurira mere ukwenda guthie ko ereke magubage ko tigiti wa ndege macio mothe kuria guthie gukoma kuria guthie gucera ereke thabari yaku yagire muno makiria wathie na View Travel dream explore discover siko sawa au ni hega kuria kwa Wigo ni kwa Wigo ni kwa kwina njira njega thurime na ina matereba mena wigiririki ya ukui hihi ni urabatara gukorwo ugitwara twana twaku handu we mwene ni urabatara gukorwo ukiguthukia kiwanja-ini kia ndege ni urabatara gukua mathaa-ini ma utuku ni urabatara gukuirwo toindo twaku guthukirio handu kuria ungikuirwo tamenya no kwa Wigo oya thimu yaku uthie hari ha Play Store kana App Store download Wigo kana utume kigo Wigo kore 20425 ona wekorwo gikuona ucamba Wigo let's go baza riu ri kanyirokira haha au atia akiri mundu atwita uyu atwita Moses ndiamuonete online ena mendega gira atina yacokire mutito ata nyondo wa rurire kurugama na rurire Moses Kanjira ni ageitheke muno amuonete online umena wa TikTok ni araria maundu matiganite megie bururi na no wega asalimike sana ni moyaine witu Nyeri no kwani yeah he's from Nyeri ndiageretie kurugama ugithia atia yarugamire akwire agecora kamondo muthenya kiroko gwatherai hari mundu mwendirikanaga na kathaitha Ngai amuongerere matuku nake niwe maitu gitumi akuire ndakwa nirike ndai na ndaigana kuruta mami na njiarani akihihira mairie nake kioka nyondo cieri muimui mami maitu waitheraĩ nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kiko na nokĩo ndaimaga thome hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire kĩmiria gĩthomaĩ cukuru Gakũyũ na Asarĩ ũkagĩra tene ũkandehera ndoro ngambio twetio nĩ mwarimũ nokaratinda gũkoraga ũharĩrĩirie tũirio twega ngarĩa mami na nĩkĩo na ingĩgakua ngome mbĩrĩra-inĩ mami we ndũkariganĩra mũimũi mami maitũ waitheraĩ nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo kiko na nokĩo ndaimaga thome
Unyitetie muthiori Ngana gukua ngoro Ire waku ni munene muno mami Na ndiuiga kuria naki Nongai yake kana hekana gakairetu Nikageta ritwa riaku Woi mami Maito waithera Nejoe gociara kuna gairigo kigo Anakio daimana thome Rĩrĩa ndakinyire gũthiĩ university nĩweruteire mũno mami ũgĩtandũ nĩgetha njĩkĩrwo mũcango mbeca cioneke gathome mwarimũ Peter Maina wa Kĩbugi ndarĩithia kariganĩra niwe wateithĩrĩirie mami gwĩkwo harambĩ gĩthomo gĩakwa gĩtikore woi mami maitũ waithĩra nĩnjũĩ gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩo ndaimana thome Ikwita mwĩtũrĩ nyoni Nongai enda matukũ marĩa niĩ ndĩ muoyo Nonginya ũrĩe nonyue wega Wanyonera nyina wa marũa mũgeithie No mwĩre nĩangenagia kũna Ĩba mwinya ndathomagĩra gwake hwaĩ-inĩ akera ciana itire thome Woi mami maitũ waithĩra Gũciara kunaga irigo ngingo na nokĩo ndaimana thome Hiyo tena Section ya Jaro Motisha Boosters Mami akũrĩha nake Pito Seguía wa esta Harokatea Asante sana George Wajara Agũciara kunaga irigo thaa kenda mũthikĩrĩria ina ndagĩka 19 mũciĩ ũtukino tana FM ile githaa gĩa kũihũria no ni festival season by the way so kuma Monday ya next week kũihũria icokere ene nĩ moke Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira ithuĩ na ithuĩ rĩ ni mashabiki twĩna ni mashabiki maitũ barakena itora makenia me mũciĩ Joy nĩ atũthikagĩrĩria ndangĩehera mĩtambo-inĩ you cannot avoid us no one can avoid us the two of us gũtirĩ mũndũ ũngĩtũ avoid nginya Jeff othe nginya Jeff na nginya arĩa a citizen andũ a citizen akina Cutie na Bensu othe mathikagĩrĩria kamarĩndĩ na kamonde ithuĩ na tũngĩũka racuria thaa 10 matingĩkoma thaa thita matingĩkoma ta Karwĩmbo matingĩkoma Karwĩmbo nĩ mathaa atano kwanza mathaa thita ici getoro nĩ mathaa gatuĩkĩte raitirana ngonya maũndũ macio makoragwo ma andũ agima so nginya ndereti no nginya nginya cio kararehe ndereti cia andũ agima ukararia mĩtugo gĩceceni gĩgũthũkia Karwĩmbo gĩceceni nĩ gĩgũthũkia Karwĩmbo Ngai kararehe ndereti cia racoria kararia ũhoro wa mandaco na kĩremba andũ gĩũkae na ngobia tukore no gekĩraga paper bag igũrũ wa kĩremba Karwĩmbo onawe ndũgĩconorithirie honokio rĩu rĩ ũkĩrehe racoria warehe ndereti ya mandaco rĩ ũgekĩra helmet kana ũgekĩraga paper bag kana nona gakobi kanyamũ keo gekĩrwo nĩ atumia magĩthamba njuĩrĩ ndĩgathũke acawa kepu ũgagekĩra igũrũ rĩa kĩremba ũkĩrehe ndereti cia maũndũ mau kĩremba mandaco Karwĩmbo aratenderia nĩ aratenderia kana no kendete gati karũgamu honokio-inĩ
Gako no kanyitirire uria. Afu menya githake gũtie ndamũgũthũkĩra. Cokararia kahoreire. Kaundu. Ndĩtagwo Karwĩmbo. Githake uri kĩonanagia nginya to nyitĩkire. Githake. Ũkĩarĩrĩria maũndũ ta mau rĩ no nginya warie to nyitĩkire onawe. Akĩigua. Ũngĩnyua mũrũnga nake. Itharĩ aracũria itirenda kamondo. Nĩ niĩ ndĩwakũgũthũka. Athuri. Moragia nĩrĩ. Rĩu Karwĩmbo. No mũthĩ ndokinya thikĩrĩrie aracũria. Ũngĩkorwo nyihanyihĩirwo. Nĩkĩ? Kena kiremba nĩ ũrarora kana karamba kũruta kana kiremba aria maũndũ ma wendo gũkũ ma mĩciĩ ũconorithie honokio ndũkĩrute ũgĩikie mũhuko makũrũnga no thĩna nĩ Karwĩmbo kana nĩ Jeff ndũĩ nĩ watho Karwĩmbo kiugo kĩa mũico kĩna Jesũ ndũkaigwe ciugo ici ingĩ kaba ũranwo na Jeff no ndũkonanwo na Ngai era Jeff atia regake ũmwĩre wetereire kiugo kiume kwĩ Ngai andũ roho arauga roho arauga ndũkwaria ũhoro wa mandacũ Okana wekere bandana wekere uige iguru wa kiremba ri ikiraga paper bag keho twehumbira nako hindi ya kwaura karathi na ini oro guku tondu ni karaigua nako ni karakira mihaka kuringana na uhonokio toko igatwo kanitha Karwĩmbo na niko megeka rugamu wega kihonokio uhonokio-ini aya ni biu akore ha mũgwanja kĩracuria mũthikĩrĩria hũrĩra thimũ Ngai nĩ karenda nginya mũthikĩrĩria ruta mawoni njĩra gwaku kũhana atĩa wĩke atĩa wamenya wĩke atĩa wamenya ũrĩa kũhana athuri thai Ngai atumia thayũ nĩ kameta thayũ ũtukũ Karwĩmbo gĩũka cũracũa gatikahutia harĩa no na Wednesday ya kĩhonoko ora kĩhonoko Wednesday nĩ kageithĩ kĩũno kababa kau nĩ gagwitũ Nyĩrĩ onako onake Jeff narĩ nĩ aconsider Karwĩmbo gacũria ona kabagi aheire rĩrĩ ona we ũragĩbiti biũ gacũria ona Joy nĩ mwagĩrĩru biũ gacũria kana gĩkonyo rĩa arutwo kũhũthĩra nyamũ ici no gĩkonyo no nĩ egũthũkia biũ gĩkonyo rĩ nake egũka kwaria cararũkũ mũndũ ũngĩ ũngĩũka gacũria rĩ tiga Cohi nawe na Joy no oke gacũria Joy no ahote na wega Joy ona no amĩregere no aregere hau no kagane Joy no aregere gacũria auge ndakenda kũihũria mũtũrĩre-inĩ wake wothe akwenda gwĩkaga atĩa gacũria na akendereti angĩcaragia ĩrĩa ĩrarĩa kĩ gĩtũma athuri more mũtumia mũthuri waku rĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhotana na gacũria rĩ ĩno Mũgĩkũnjũ no hote gacũria aca bado wĩ Mũgĩkũnjũ haha njũria ngwĩre ĩkwenda rĩ nĩyo ng'ang'anje na kwa sauti ya ngurumara Bonire duda Chungi atena nieti njambanda konana maito Kanyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge moshirie na oke Denge ona wamedhambia no irenunga
yaku matigari mambagitiria waotherete nokainoko kenungaga takairia rori chugi atena niete njambanda konana maito penyitereire na thutha kunyitete ciande ikeno vio ninge mocirie na oge dengeo na wamethambia no iri nunga Shiragio kondiga nyume pahiga Ranjino nongero temilie higaine Paiwange saya nege akore akana kono Honoru harendo kaiguange weta undeili Chungi atena ni atinjambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ikeno vio ninge mosirie na oge Dengeo na wamethambia no iri nunga Irere anda toire ngoeta oende Kekoe ikagereria mwana kendo kanige Tarata kwa mona gakae wangorokie Kidendo irenduereire kama hona ndimenye Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ikeno vio ninge mosirie na oge Dengeo na wamethambia no iri nunga Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ikeno vio ninge mosirie na oge Dengeo na wamethambia no iri nunga The Queen from Murang'a County etagwo Joy wa Macharia gaka nĩ gaitagwo ciarĩra na kagaithĩke sana harĩa othe karĩ nĩ wa Ngarĩ witũ kana karĩ Joy korwo ndenda kwĩta na rĩtwa rĩake ũguo etagwo Joy wa Macharia angĩ ĩtaga Karĩ J Joy wa Macharia Thank you so much. Kenda muthikiririe handite wega na ndagika 29 ucio tukinotana Inooro FM githaa gya kuihuria tukone holiday edition na niguo tucokererie memerekia wa kawaida kuma next week. Yes ai. Wena wera cokia mwana cukuru all the best wera hanga ngai akuonekanire na kuhingerie kiracaria no koni fithi no koni mafuku no koni uniform egesemania nawe hutalia tena uta stress. Yes ai. Kuhingia kiria urenda ngai ni eguka na ndukaigue wena stress ati mwana ari hau kana ciana cie hau ndramenya ni nako God will do something uyo kota gweka kaguo ucio ngi ukuremwo tigira mwathani. Very good. Ira ndukenyarare kana wimene no cio rabatara kimanjika kia milioni 100 thaka Shabiki super jackpot ucione tuma kiugo SJP kuri 29063 ona kana wigire gwa shabiki.com wihotanire no rikanagio thino gukwira mecire thaka na waigireki yothigiki gitika thako ni mundu utakinyitie miaka 18 shabiki.com mahira matago ni BCLB license number 0001080. Very good. Yes. Wagaithio ni Njuguna wa Luthuli. Ndageithika sana. Ona ni wagaithio ni Pamela Wainaina Aragwa Karatina University of mitamboni tena sana. Thank you. Yes I. Muikari wa Karati na muikari wa Nyeri County agaithike muikari wa Kirinyaga County ni agaithike Nyandarua County, Murang'a County, Nakuru Sete salimika, Eldoret namna gani? Hata Mombasa County wasalimika sana, Embu County, Meru County.
haria hothe muthikiriria nginya diaspora Kenya na Korea na Kenya. Thank you tego wa kariti na nie njitagwo Kamonde ona kwenda kwa 22989 na kwena mbeki ono kinyete mwena ucio tuko tukimatabura thutha wa kahinda gatari gatari coho 22989. In the meantime ndagika ta 15 iroka muthikiriria atugwitere mbeca ciaku cia changamkia Chris twauga tukwenda hotani eri a ciringi 10,000 na muhotani umwe wa ciringi 5,000 sio iko sawa star 236 star 2 hash okorio ciuria uthumo no ciuria ciegimainie no memerekie na tafarira cia Inooro FM cokia ciuria nyingi ota uria ugeota Beka 15 igithira reke tugucarie tukure muhotani handu kwamite ukorwo ugikwamuka star 236 star 2 hash hai wakaresh eria Kamoz na ikonyore wa muono mwire ahonoke tigio push ni muka wa Wajiko Banita Gishagia Santa ati watu wanasweat mapua ni wale walinyonya hadi wakaingia nursery school wanakuanga strong and healthy sana, they hardly fall sick. Wow. Kamonda umesikia hapo? Muthigini ni oroi. Wewe wana gukorwo weraga mukuru mami giki gite nyonge ukamukuira giti giake gia guikarira mami giki gite nyonge muthigini no thiginaga rucini hwaini muthenya tayo ini ore rithiginite ini oro nikuoga nginya wina thari wauma cukuru mami ukanyonge ndio kwenda ciarire igure na miaka 6 ugu kwa nyinyi mutiarwagira no nyondo asa aiko ndaciarire na miaka 6 ri ndo amenyo ngete ngaigania nena wega bodurau hatirire haha ati mtu na miss arudi job ni Jeff Kuria peke yake ati mundu aramiss acoke wira no Jeff Kuria no atiri mundu ngiarenda acoke wira ndagi okay marutage na Jeff okay marutage na Jeff Jeff umari akaingira walizo tumisite Jeff oke muno no riu ri othe macoke we no riu urenda Jeff eikari gitao kidole kimoja anataka kuga ndaiguaga njomo guku ona Joy ginya Joy wito celeb ndarenda aiguaga Jeff aendaga Jeff peke yake akigua makega batia ndaigua ngui hĩndĩ ya heho nĩũraigua atagi hĩndĩ ya heho gũtuĩkaga ngui ĩngiurĩrwo atĩ ĩkorwo ĩkiuga atĩrĩrĩ ngui nĩ kaya hĩndĩ ĩrĩa kũraura ĩngĩigua heho mũno ngui ĩngĩigua heho mũno nĩ iugaga atĩrĩrĩ ũguo igua ĩgĩkayũrũrũka rĩmwe atĩ kakiuga Rusia no kinya ngarara na mũrĩngĩti Rusia ndigatikĩra gũtuka itarĩ mũrĩngĩti Rusi-inĩ kwara-rĩ ĩkenogora ĩkori na riũa rĩrĩ mũrĩngĩti Rusia ndatwĩra wega ithuĩ twĩ sawa mũndũ ũrĩa andũ arĩa matanerwo wega nĩ Ajoy andũ aigua atĩ ndaratwenda nginya Joy ndarenda Joy nginya ndungata ndekwenda ndungata enda Jeff rĩu Jeff ekwendwo kagehagaria na akarikĩria agĩgũkũre andũ Ngai andũ ndĩũru aiguaga njomo akaigua tarĩ thenge aigua njomo akĩra ciũria-rĩ na akĩihũria gũkũ aigua tarĩ nogo Gĩkũyũ irengemi ciumaga na mũciĩ kĩrathimo gĩa ciari nĩ kĩa mũnyaka maitũ kiugĩra ngemi baba kiugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme gũtirĩ mũndũ ũthũire kũgĩa ngumo njega
Musiari akenaga ciana ciake kĩgano wagwĩka wega wagũthiĩ mbere kĩrathimo gĩa ciari nĩ kĩa mũnyaka maitũ njugĩra ngemi baba njugĩra ngemi njara ciakwa igĩthereme nyama igayana gero ithenjero ina nareo nĩ kĩnyuci kĩgayano mwarĩ uria kagutho mũriũ uria kagutho mũtĩ ũgũagĩra ũrĩa ũkoragwo ikuĩ wĩiguithanio nĩguo njĩra kĩrathimo mũciari acokanagĩrĩria ciana ciake agacoka aturia marua akahoya mahoya mega kĩrathimo kiumaga igũrũ kwĩ Ngai maitũ njugĩra ngemi baba njugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme hĩndĩ ya tene athuri makagathingira kũrĩa ciana ciathiaga kũigua mataro no rĩu thingira ndũtũire no rĩu gũtirĩ mataro aciari arĩa me thikũ ici matiratũtara onawe mũciari no kĩgae kĩrumi nĩũndũ wa kwenda ciana imwe na imũkamena na nowe waciciarire na nowe wacirehire thĩ menyerera ndũkaroge ciana ciarĩte athuri makagathingira kũrĩa ciana ciathiaga kũigua mataro no rĩu thingira ndũtũire no rĩu gũtirĩ mataro aciari arĩa me thikũ ici matiratũtara onawe mũciari no kĩgae kĩrumi nĩũndũ wa kwenda ciana imwe na imũkamena na nowe waciciarire na nowe wacirehire thĩ menyerera ndũkaroge ciana ciarĩte maitũ njugĩra ngemi baba njugĩra ngemi aya njugĩra ngemi njiarwa ciakwa igĩthereme Joseph akirekiwa kiarotarai na Mwanzo Boys Banda igwa okay njugĩra ngemi maitũ njugĩra ngemi njara ciakwa igĩthereme baba njugĩra ngemi baba njugĩra ngemi njara ciakwa igĩthereme maitũ njugĩra ngemi njara ciakwa igĩthereme njugĩra ngemi tutu 989 ageyo niriri mundu witagwo Jose Kasa maji mazuri Malta Maravini wako ndani tena sana nawe nirageithio ni Olivia Kefas ndageithika muno ona John Muthaga wake amatheri githumo ni akugeithia muno yes John Gari wa hema kuma kahawa West Mutambo-ini na ni wageithio ni chairman Mucina wa Mr. Water ndageithika sana chairman Mutamboni sana ndageithika sana ati wakarish nitafutie mtu na akuwe serious yana namba yangu ni hii lakini sasa hajatuambia mayai ni dem ama ni chali si angetuambia mwambie atuambie sisi ni wale tunaweza kukugongeshea nini hapa na ngozi nyingine hapa bado tunaweza hata tumcall si ajiongee nani kwani manzejo
Ndageithio nĩ Mwaura Manchester wa Mountain View na muthuri tikoigi wa Nduhu na mundu ũngĩ ũgwĩtwo Riscom Papa na Twist Gororo Mr Man Beth Shege wa Gacarage Mũratonge witũ Anifa Favor Alicia Blessed Mwaura wa Moro nĩ ndakuona nawe mamake Jayden Charles Kirafa ageithikio nake na ageithie Johana Wairia ekũrĩa Jabine ageithike sana Mũratonge witũ gwĩtwo The person you called is not reachable. Mwaniki ageithike Mwaniki ekũrĩa college wa Wanjaũ ageithike sana na aigue tumwendete sana na nĩ arona mũndũ ona atarĩ arauga nĩ njende ĩrĩkũ auga ni Penny huyo Edishadi urenda ũrĩa woka gũtekũmakania nĩ wakĩrinda kana nĩ mũbuto ukĩrĩa ndoge ũkamenya rĩ na kinya ndarivira arenda ata nĩ mũndũ ũraia matuko maya tũrĩ nĩ mamarigĩrĩrio. The person you called is not reachable. Cio ndarĩ serious ndebangĩte kũhikania cio ndebangĩte kũgĩa mũciĩ ndarĩ serious ndarĩ rĩndĩ gũtake responsibility ndarĩ rĩndĩ gũtake responsibility nĩ matuko maya tũrĩ nĩ makũrigĩrĩria andũ meakuĩ kuga ũrĩa woka rĩu nĩwe ngũhikia watane mũndũ ũtekwenda gũtinda ũkĩrora atĩ ekĩraga kĩ acha thikĩrĩria tũkũnengera twakũnengera tũrengania nũcio ndarĩ serious ngwĩciria nĩ kũrenga ararenga or something like that and wagitha nĩ gĩthwako-inĩ wa Kamacharia nĩ ndageithĩka Injilisti original wa Subukia amekusalimia sana Mesalimika Adimiro Kĩng'ori wa Magumu nĩ akũgeithia mũno nĩ ndageithĩka Mwarimũ Kemiti wa Gĩtaũ nĩ akũgeithia sana nĩ ndageithĩka ĩni akoya mwarimũ ndiwe kana nĩ mwarimũ professionally I don't know di moe di familia no nĩ akũgeithia mũno na nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ wa Mwangi wa Mwangi Utawara ona Joan Shikigwa nĩ wamuona handũ mũtambo-inĩ ndamuona nĩwona harĩa Rwaka hena mũrata witũ wĩtagwo Sam wa Frenzy Kinyozi mwena wa Rwaka nĩ ndageithĩka arauga hai wakarende geithia kamonde sana gũkũ Rwaka mĩtambo sawa twĩna mama John wa Duka na Daumaga Inoro Nesami wa Kinyuthi mwena wa Rwaka baz nĩ twageithĩka sana siko sawa au nĩ hega biũ hena rwĩmbo rwĩ haha tũkũina nawe ici nĩ njũĩ nĩ kũgia kidogo wakarende tũkanjĩkĩre rwĩmbo rũkũngia tukajikire rubo kugi hapana wenda kuturikia show o uria twambirie udukaniri no lazima pia ujuange nyimbo zingine huko to muigai ungeina we nawe ndaina muigai muthe nĩ nyinĩte muigai ona ũmwe nĩ nyinĩte muigai ona ũmwe ana muigai ũnjethe o kũruta no urutage muigai nawe ũnjethe ona na by the way nĩ anjirite nĩ kũhe kora kana no kwa nĩ arorire nyimbo ciakwa kĩrigũ tũngĩina kĩnake Muigai no korwo nĩ hĩndĩ anjirĩte no tũkũina nake ngwĩciria nĩ athire YouTube akĩrorera ciakwa kĩrigũ rĩu rĩ ona angĩkwenda tũngĩina kĩ Nĩekũire koramba akĩhingia narĩ na mwaka mwerũ nĩekũhingia ngoro-inĩ yake nĩanjĩrĩire ndanjĩrire na kanua no kũringana Chimana kwanso watu both life ulivo leo hiyo ni ya leo wenda kesho hiyo rada ibadilike matatizo ulionayo hizo shida ulionazo wenda kesho hiyo rada ibadilike rada ibadilike rada ibadilike wenda kesho hiyo rada ibadilike rada ibadilike rada ibadilike wenda kesho hiyo rada ibadilike wamekubali kama China wakakuitanisha na shida hawajui kunaye anayepeana majina hawajui na watawaijua ni nini kesho Mungu amepanga na maisha yako cha muhimu niwe kujitambua na usonge na rada yake hawajui na watawaijua ni nini kesho Mungu
rada ibadilike, rada ibadilike. When the Artist of the Year award, Guardian Angel. TDB, let's go. Chimana kwanso want to both life, you know. Ulivo leo, ioni ya leo. Wenda kesho yorada ibadilike. Matatizo ulonayo, hizo shida ulonazo. Wenda kesho yorada ibadilike. Rada ibadilike, rada ibadilike. Wenda kesho yorada ibadilike. Rada ibadilike, rada ibadilike. Wenda kesho yorada ibadilike. Wamekubali kama jina, wakakuitanisha na shida. Hawajui kunaye anayepeana majina. Hawajui na watawaijua ni nini kesho Mungu amepanga na maisha yako. Cha muhimu niwe kujitambua na usonge na rada yake. Hawajui na watawaijua ni nini kesho Mungu amepanga na maisha yako. Cha muhimu niwe kujitambua na usonge na rada yake. Leo, hiyo ni ya leo. Wenda kesho hiyo rada ibadilike. Matatizo ulonayo, hizo shida ulonazo. Wenda kesho hiyo rada ibadilike. Rada ibadilike, rada ibadilike. Wenda kesho hiyo rada ibadilike. Rada ibadilike, rada ibadilike. Wenda kesho hiyo rada ibadilike. Wanakusema sema sana, weka sana, usichoke kupambana. Yote ukimwamini Bwana, story yako itabadilika. Walinisema hivyo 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 hivyo, ona sasa story yangu imebadilika. Aliyefanya hivyo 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 kwangu mimi, kwako pia hatabadilisha. Hey, leo, hiyo ni ya leo. Wenda kesho hiyo rada ibadilike. Matatizo ulonayo, hizo shida ulonazo. Wenda kesho hiyo rada ibadilike. Rada ibadilike, rada ibadilike. Wenda kesho hiyo rada ibadilike. Rada ibadilike, rada ibadilike. Wenda kesho hiyo rada ibadilike. Rada ibadilike, rada ibadilike. Wenda kesho hiyo rada ibadilike. Rada ibadilike, rada ibadilike. Wenda kesho hiyo rada ibadilike. Rada ibadilike. Wenda kesho hiyo rada ibadilike. Etagwo Guardian Angel, inaitwa rada. Inaweza ikomi wathikiriria tigetie dakika 10 peke yake. Muci wa tuginotana Inoro FM. Yes I. Kana pesa sigana haka mode. Ngali hapa. Aha. Tuheane makumi maya. Tuheane 10. Tuheane twabesa ni mundu wa 10. So tuhure mundu umwe wa 10. No ahotani total ni atatu, right? Bas. Gusaye mundu tukuhura ha horo riu. Drowina. Ndio hiza hii. Yes. Iyo icio besa disburse payments. Yes. Ndedo muhurire disburse payment. Area ni urahota kuhuthira riu ndirona ndirahura. Asa ndiroka. Niroka. Wena ma? Ibadilike, rada ibadilike. Cyrus. Ito Cyrus, Maina. Cyrus. 07 69 47. Yeah. Ikaria na 59. Yeah. Let's see. Mkonie simu naku. Oi. Ni akwata mbesa.
Ni akwada mbesa. Ena mbesa. Ni akwa. Yake mnyete kuthira thimu. Ni mwaka mweru ukite. Na ahora gitarimu. Ni batigitwo wi ndoro. Hello. Hi. Hi, Wakarindi. Yes, Cyrus Gakuo Maina. How are you? I'm good. Very fine, thank you. Good afternoon. Good afternoon. I'm here with my friend and my guy Kamonde. Kamonde, mwambie alitupotelea. How are you, my brother? Kamonde? Yeah? Yasin Roy. Yayam? Yasin Roy. Aya, tadariria no. Kari. Tadariria no. Doi shaman yari muguo. Wanyonaga rwai? Eni. Twenau. Ndi amugithi. Atiga maundu mau wina mo riu no ambia ndereti ari ni ambia kuya mwerekero ngi. Ndereti ari no ambia. Ona no ambabekaga na mugithi wakwa kuri arwa igande. By the way, you are good, you are good. Nemo misaga koinerwo. Monoko. But nowadays I'm not available as those days. Yeah. Riu tha ici. No kanyitagira andu aria magiukaga. Nindioka kumanyitirira onani. Riu nindatiga kunyitirirwo. Yeah. Ndemo ini we ukiririe nyitagirira Samido. Riu ri. Riu twarehe mbeca kuu rwai. Iri dona 90. Wakiona indo ciaku. So icio nĩ ciachangamkia Krisi. Thanks mom. Macio tana ci muri andũ atatũ rĩu tuona tũhũrĩre ũmwe na ciagĩthiĩ kwĩ mũndũ njũĩ. God bless you. Gakuo. Niĩ. Geithia andũ erĩ kana atatũ mĩtambo-inĩ maigue nĩ warĩa kanyamũ. No, Bre ni my mom. Okay. Kũrĩa mwena wa Thaya. Aha. Dad. Mami kawaitore Ruga. And my fellow friends wenye aria makiri guku Utawala. We mutanahira na mundu? Ha mundu bado. Kai Utawala mundu. No ende. Kari ndina ngiri kenda riu urenda akue muri. Ona ndikwenda. Ngiri kenda. Congratulations, my brother. Thanks. Giri komi ningĩ ũrenda ningĩ ũmwe ningĩ mũrĩ. Ndakuona ciringi. Gĩkonyo reka experience mũcokano. Ndakuona mũthuri wĩna mbia. Ndakuona mũthuri wĩna indo. Ikomi wakarĩndĩ. Ndũciage nũko ciĩ mwena wako. Go make sure andũ noya nginya namba ĩyo ũcio wa ithano. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge roka haha ikĩhanda thaa 12 atigetie dakika 5 peke yake. Na hamwe na marĩa gũturania atĩ Jubilee kwĩra atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM matige kũingĩrĩra president mũhurũku wĩra Uhuru. Sorry, nĩ cia ira. Macio nĩ maira. Yo ni jana. Pole mũthikĩria reke njoke na mũmũthĩ. Baz, mũmũthĩ nĩ atĩ ndware kuga de gwĩkĩra kĩrore ngirimiti ya wĩiguano ĩrĩa ĩtũmĩte maabithaa a kiriniki kũiga mĩro yao thĩ. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe gũkorwo ũtiganĩirio mũkĩra-inĩ wa barabara kambĩ-inĩ ya Heshima Bahati Naikuru na wĩkinaĩ kwĩhĩrĩra mwena wa Ngorongo Gatũndũ ya rũgongo. Ekinaĩ magethara na tũthara mwaki mĩciĩ-inĩ ya mũingĩ.
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank, ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ, hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Very nice. Niki ngorongo ngina ĩrĩ ngorongo gatũndũ ya mũruhu ngorongo nĩ kũu ndĩkoe nĩ thiĩte ngorongo ĩno ngorongo gwĩtagwo ngorongo aha Maya Salale ekinaĩ maroka mũciĩ makua Salale maratwara kũ kana cia kũruga caga yani matirenda indo ingĩ rĩu marenda gũkua tũthara mwaki nĩ ciĩkĩragwo kĩrĩa-inĩ nĩ njigua nĩ ciĩkĩragwo nĩ ciongeragwo ũrũrũ ona ti ũrũrũ kũnyita mĩgwate waringa njuku ĩmwe ĩna sararĩ rĩ njohi ĩngĩrugwo wega ĩkĩrwo sararĩ kwanja mũno cia atumia cianyu nĩcio irogaga wega cia thuri itirogaga ta cianyu ĩgakwaha waringa njuku ĩmwe rũciũ rũcinĩ ũiguo gĩtetwo wega ĩkwĩra atĩa please come ĩkũnyota mũmero haha rĩu naigua ngorongo matirahurũkia menai mahoya yothe ya thuri na atumia na ya ciana nini nginya ngenge kĩrĩa maragitĩra mũno mwena ũcio gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩragitĩrwo kũu ona kaba mbũri irarerwo mo make sure sarare ciĩ nyũmba athuri kũrĩa matirĩ gĩa gwĩkĩra na atumia kaina mathiĩ thoko thaa ici mebiri Abanyane Januari matingĩamba gũthiĩ thoko tondũ nĩ bithi mweri ũyũ wothe mebiri kũrĩa ngorongo ĩ gatũndũ ya mũhuro ĩgwakũrũria kidogo atĩrĩrĩ ideally rĩ tũindo tũu rĩ tũrehaga mũgaga tũindo tũu gatagatĩ ga tũindo tũngĩ tũrehaga rĩrĩ tũrehaga mũgagato thĩinĩ wa kĩndũ o gĩothe mũgagato rĩ nĩ fermentation rĩu koguo rĩ nĩkĩo kuoyagwo tũindo tũu nĩ togĩmbĩ ona ũgĩmbĩ nĩ togĩmbĩ njohi-inĩ ũrauma ha mũgagato ndũ nĩ nguo nĩ tũkũmwĩra he handũ we tondũ nĩ matingĩkĩrete kĩgoti angĩkorwo nguo nĩ nguo mararega kũiya igoti nĩkĩ mũgagato harĩo icirehaga na kũratuĩka rĩrĩ cia ladies nĩcio citũmaga mũkĩrĩa mũkĩmbo hĩa biũ na ihenya I would assume nĩ fermentation ndeciriaga kũricall mũrũgamo ũcio ndonanga nĩ wa tũhũ ndona atĩ na tĩrĩa rumaga kũiya igoti rĩake ĩndona ta ndaruta mahoni ma wana na yendagwo njĩkĩre ndiramenya macurũria mĩcurio-inĩ theru kana magamba gũthiĩ gwĩkĩra kana hihi no hakorwo na gĩtũmi kĩu kana gĩtũmi kĩngĩ kĩa rĩrĩ kĩa mtumba kũngĩhingwo thoko handũ rĩ fulani ya mtumba rĩ bado nguo nĩ ciagwa certain place cigĩtwaragwo ndunyu ĩyo angĩkorwo nĩ ya mũkĩmbo rĩ no haha nĩ ya njohi ya mũkĩmbo ĩno specifically nĩ ya mũkĩmbo mũkĩmbo kwanja yendaga no na umĩte kũruta thumu wĩ mũthiginu biũ mũnogu nĩyo yendagwo wĩikũrũkĩtie thumu kĩanda mũthenya mũthenya kũhũra mbembe ĩkĩria nĩ thaa ikũmi njone ya tũna merusi nĩ mohoro ma thaa ikũmi Inoro Mogene Mutare
Minister Duale kuga ndegwikira kirore ngirimiti ya wiguano ire tumite mwabitha kiriniki kuigamiro yao thi mwiri wa mundurumia megukorwo tiganairio mukiraini wa barabara kambeini ya Heshima Bahati kuria Naikuru na wikinae kwihiriria mwena wa Ngorongo Gatundu ya Rugongo ekinae magithara na tuthara mwaki miciini ya muingi. So I have told the leadership here, you go consult the Council of Governors, consult the board and the management of our referral hospitals. Let us all agree we move it from 3,000 to 7,000. Kuma mweri wa kenda ndakoretwo agisign CBA na nĩ twarakario mũno nĩ maũndũ marĩa akoretwo akiuga haha atĩ akiuga regete go sign CBA atĩ tondũ ĩrarũgamĩrĩrwo andũ arĩa me thĩinĩ wa Ministry wa Health. Na toiguo guo tukeyuria ciuria mundu uyu ni watho atoy kana ni gwitua rete nginyire ho ndakora kweri he mundu hurukite ndagicoka ndakihurira officer wa borithi no riu marakua nginya nguo cia theinie taru nginya cia ciana ukona cianekwo ciana cia thukuru urathi wakora ciothe gutire nginya cia muthuri wakwa ndathire haria ciothe aracurite gutire ona imwe turakorire. Thaa 10 cia hwaini mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni imetha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na maya ni mutukuhaririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Minister wa ugima wa mwiri Aden Bare Nduale ni ateteire ikinya riake ria kwaga gwikira kirore wiguano uria uratuma maabitha a kiriniki makorwo maigite miro yao thi. Nduale oigite wiguano ucio urarugamirira maabitha a kiriniki aria mandikitwo ni thirikari ya bururi ndeti aria matungataga rungu rwa thirikari cia matura. Oritie maabitha acio kuhitukira ngwataniro yao ya kuko maranirie na kanja ya magavana niguo gukuruhania ona aria mari kaunti-ini ekoragia ri ofici yake riri mugomo wa maabitha acio utonyire nduka 16 umuthi. In total in our country we have 33,000 clinicians in our country. Some are working in the private, some are if you remove this number in the public, the rest are in the private, some are running their own clinics. So what I have told this leadership, and they are cheating their members, and I want to speak to the members, the 7,000 who are in the counties and the 410 who are in our referrals, because the referrals also are run by boards who decide their package. The bone of contention here is risk allowance, which was at 3,000 and now we have taken it to 7. So the document I have for the 150, which I can even sign tomorrow, is for only 150 clinicians working for the Ministry of Health. But as a Minister for Health, I am in charge of all healthcare work, including the 7,000. So I have told the leadership here, you go consult the Council of Governors, consult the board and the management of our referral hospitals. Let us all agree we move it from 3,000 to 7,000. Ede nake muikariri gitwa ngwataniro ya maabitha acio ya kuko Peterson Wachira ni rotete minister akiuga icio no ciigwatio nacio amukuko irugamagirira maabitha aria mari thibitari-ini cia level 1 nginyagia level 3 guothe bururi-ini. Oigite riu ni mekwambika mubango wa kuria President William Ruto athengie Duale ministry-ini iyo makiuga niwe kihiko kinene ekwaragia gitongoria mururungano wa maabitha acio kiriniki nja ya ofici ya Duale nyumba-ini ya Afya House guku Nairobi. Kuma mweri wa kenda ndakoretwo agisign CBA na nĩ twarakario mũno nĩ maũndũ marĩa akoretwo akiuga haha atĩ akiuga regete go sign CBA atĩ tondũ ĩrarũgamĩrĩrwo andũ arĩa me thĩinĩ wa Ministry wa Health. Na toiguo guo tukeyuria ciuria mundu uyu ni watho atoy kana ni gwitua rete na ithuĩ tukauga ati ni gwitua retua na kuhenia andu aitu tondu we ni akoretwo bunge miaka mingi muno na nioĩ watho na nioĩ ati we ndangĩsaini CBA ya county ndangĩsaini CBA ya Kenyatta kana ya Mwai Kibaki Hospital no nginya masaini CBA ciao na mathibitarĩ macio arauga me national government na arĩa marĩ arauga ati CBA no ndĩrathiĩ kũrĩma rĩ kĩwatho tũtingĩkorwo na CBA ya MTRH na tusaini na CS Duale ucio ti wira wake. CEO na chair wa board ya MTRH ni wira wake go sign CBA witu na MTRH to na CBA renderea Kenyatta turorete go sign CBA ni renderea koria KU ni hingo twi mitaratara-ini ya gukorwo tukianjiria kwaria horo wa CBA na Jaramogi Oginga Odinga. Koguo maundu maria CS arauga ni maundu ma gukorwo makihitithia andu aitu.
Ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka bũrũri-inĩ KWS nĩ rwambĩkĩte mĩhang'o ya gũcarania na mĩrũthi ĩrĩ ya nga ĩrĩa ĩretharire thĩinĩ wa rũnyanjara rwa nyamũ rwa Nairobi. Ndũmĩrĩri-inĩ kũrĩ nyũmba cia mohoro, KWS yugĩte rĩrĩa mũthia mĩrũthi ĩyo ĩronekire mwena wa Shonlinke kũrĩa Kajiado ya ithũĩro Ukabini, na maabitha acio morĩtie mũingĩ ũrĩa wĩikaraga hakuhĩ na rũnyanjara rũu mehũge gũtharĩkĩrwo nĩ mĩrũthi ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ciongererekete mwena wa Bahati kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa mwĩrĩ wa mũndũrũme gũkorwo itũũra-inĩ kana ũtiganĩire itũũra-inĩ rĩa Kiorogo. Mwĩrĩ ũcio ũkorirwo ũtiganĩirio mũkĩra-inĩ wa barabara makinya manini kuma kambĩ-inĩ ya wonjoria ya Heshima ta ũrĩa Robert Wamaina aratũmenyithia. Icanjama na ngero itigũthiraga ciatĩra gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati gũkũ Nakuru, aikari a itũũra rĩa Kiorogo kambĩ-inĩ ya wonjoria ya Heshima wodi-inĩ ya Kiamaina makĩroka ũmũthĩ gũkora mwĩrĩ wa mũndũrũme ũtiganĩirio barabara-inĩ atarĩ na iratũ na mũbuto wake ũrĩ mũharũrũkie. Ndeto ĩrĩa aikari aya marekwĩra arambĩte kũhahamwo kĩmwĩrĩ. Aikari mwena ũyũ magĩteta nĩ wagi wa ngari ya borithi ĩrĩa ĩthatĩtie wĩheani wa maabitha aya kũhũraga mũriũngo kũhĩtana na ciĩko ici. Nginyire ho ndakora kweri he mundu hurukite, ndagĩcoka ndakĩhũrĩra ofisa wa borithi noka. No ũhoro ũrĩa mũnene nĩ atĩ ona hũra thimũ hatirĩ ngari ĩroka, gũtirĩ na ngari ĩthiĩte cuguri ingĩ gũkũ area no gũtirĩ ngari ya borithi. Nĩ tũrenda borithi mateithio na ngari nĩgetha mone cia kũruta mawĩra ta maya. Tũkoretwo twĩna thĩna ũcio wa ngari mũno tondũ mũborithi agĩkua mwĩrĩ na mũgongo. Rĩu nĩ mahiara ta maraherithia nginya na borithi iria twĩnacio itũũra rĩrĩ. Itũũra rĩa Rũriĩ location kũringana na aikari aya maugĩte rĩrĩ na ceceni ya borithi ya Kagoto. Ĩndĩ maabitha aya matirĩ na ngari, ndeto ĩrĩa maragiritania na kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Rũriĩ location ndĩrĩ ngari ya borithi, na tũcoke tũrorerwo area ya Kiamaina Heshima mĩnyuĩre ya njohi, tondũ onacio marahe irabu ici irahingũrwo rĩ iraheo license no thirika magacoka makendagĩria njohi cia ngungo kũndũ kũrĩkũ, na nĩcio iroraga ciana citũ. Ũguo tũteithio na ngari nĩgetha borithi ĩkahota gũthiĩ batũrũ na itũũra ritũ rĩagĩre. Kumana na maya aikari nĩ mahuhĩte coro makĩenda mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mbunge-inĩ ya bũrũri nĩwe Irene Njoki kũigĩrĩrĩka na gũtabania mũcemanio wĩgiĩ ũgitĩri nĩguo kũrũngĩrĩria mahĩtia maya mothe. Gũkũ makĩenda ciĩgiĩ njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia onacio gwĩkĩrĩrwo, kuona kiumia kĩmwe ti gĩthiru mũndũ ũngĩ akuĩra inyuĩro-inĩ cia njohi ici. Ũgitĩri nĩ mũhagũku biũ Bahati, mũmbunge no gũkira na thirikari ya Kasongo no gũkira. Tũgakĩrigwo kana ĩyo nĩyo Singapore, twarigwo kana kũu nĩkuo tũgĩtwarĩtwo na harĩa tũrateithĩka nĩ atĩa ithuĩ ta aikari a Bahati. Koguo we demand security details, maume ofici moke magitĩre andũ, mongerere surveillance. Ũguo nĩguo tũkwenda nĩgetha ũhoro ũyũ wa ũgitĩri ũimarike gũkũ Bahati, na mũmbunge gũtirĩ wĩra ũngĩ mũnene tũmũhete. Nĩ tũigue mũgambo wake, nĩ tũigue na agĩtia statement mbunge akĩũria kũrathire atĩa Gĩthioro, Hose arahurũka, kũrathire atĩa gwa Chang'a, na Chang'a ndĩtigĩte kwendio gũkũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Heshima wodi-inĩ ya Kiamaina gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tukiuma Heshima na Nakuru tuharũrũke kũrĩa Bamburi Mombasa, kũrĩa mwandĩki ũmwe wa mohoro kuma kũrĩa mwena wa Mombatha ũrĩa waikirio ngono mũthĩ wa kũrũgia mwaka mwena wa Bamburi nĩ arekereirio na igoti na bodi. Mwandĩki ũcio Peter Mashekete aikirio ngono nĩ kwandĩka rũgano rũrakuruhania mũmbunge wa Kisauni na itoi cia wĩkinaĩ mũcirithania Domika Nyambu no aũrekirie mwandĩki ũcio na bodi ya ciringi 100,000. Andĩki a mohoro mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ magĩkwamithia gĩko kĩu gũma kũrĩa mwena wa Mombatha. Francis Madi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mwandĩki ũyũ oĩkaine ta Peter Maseke aikirio ngono tarĩki 31 mweri mũthiru kũrĩa akuruhanirio na mahĩtia ma ũhũthĩri mũru wa nenda cia ũkinyanĩria thutha wa kwandĩka rũgano rwĩgiĩ ũtoi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni agĩkuruhania mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩwe Rashid Benzimba. Ũyũ nĩ wakili wake Zedekia Dika. Peter is out. He has not been charged but is out on bond, personal bond of 100,000, and Peter will be required to be present at the police station at Central or at DCI, wherever they wish to, every Tuesday to report. Media freedom must
prevail in Kenya. Mwinene wao ateteri ihoto cia umundu makimenereria ikinya riri makiuga niria kuguoyohia andiki a mohoro. Uyu ni muteteri wa ihoto cia umundu Hussein Khalid. Lakini hapa Mombasa County tunaona kwamba wanahabari wanalengwa pale ambapo wanasimama na haki. So we are telling you, keep off our media. Haki ya wanahabari kufanya kazi yao iko kwenye katiba ya Kenya. Na mtu yoyote yule ambaye anaamua kupigana vita na wanahabari ajue kwamba anapigana vita na wanaharakati na anapigana vita na watu wa Mombasa. Oho ateteri aya ni mathiete na mbere na kumenereria andu kiumbe aria maroiga makoretwo makirugamirira ikundi cia wekinai. We want to tell the criminal gangs, their financiers, their organizers, the perpetrators that your time is up and we shall come for you. We shall name you and we shall shame you. Na hatutakubali mtu yoyote yule kuingilia kazi na uhuru wa wanahabari, na tutasimama kidete na wanahabari kila wakati wanapofanya kazi yao kwa njia ya haki na usawa. Uyu nake ni Maureen Mudi, murugamiriri wa kanjo andiki a mohoro mwena wa Mombasa. Our rights are protected in the Constitution. Article 34 guarantees the media freedom. So that one is not negotiable. And media, a free press is the cornerstone of democracy. So a journalist should not be cowed. A journalist should not feel intimidated. You should not fear to write about a story as long as you consider the ethical values and the principles you're supposed to adhere to while doing your story. Hamwe noguo mwandiki uyu ni athitwo ni igoti kuhuraga riboti ceceni-ini ya borithi ya Central, cira wake ugitanywo guthie na mbere tariki 21 mweri uyu. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa, nie njitagwo Francis Madi. Inoro hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Niguo menye uria kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuthie kuria mwena wa Gatundu ya Rugongo kuria ciiko cia wici wa nyumba na njira ya gutigwo ni ciongererekete matũra-inĩ ma Ngorongo, Karuga na Ng'etho kuria Gatundu ya Rugongo. Aikari moigite kinaya cio marathie mĩciĩ-inĩ metuĩte mabundi a thitima na gũcoka gũtabania ngero icio, na mũthenya wa ira kinaya cio nĩ marabunjire mũciĩ ũmwe nĩ marĩ mĩgũnda na maraiya thimũ, mbeca na nguo cia thĩinĩ cia mũthuri na mũtumia, na mũciĩ ũcio toria mwandĩki witũ Wero wa Mwangi aratumenyithia. Riu marakua nginya nguo cia theinie, ta riu nginya cia ciana ukona cianekwo ciana cia thukuru, urathi wakora ciothe gutire. Nginya cia muthuri wakwa ndathire haria ciothe aracurite gutire ona imwe turakorire. Na tutingikimenya kuria kana ni gutwara itwaritwo ku, nginya cia tumia riu no tucokire nginya nduka kugura, tutiramenya kuria irahiruka ni makayama aikari matura ma Karuga, Ng'etho na Ngorongo Gatundu ya Rugongo thutha wa kunyamario ni ekinaĩ mĩciĩ-inĩ yao marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya. Hamaretwa makwa njĩtagwo Nyambura Mugo kana nyina wa Muigai. Ngenda kumwira muthenya wa ira tukiuma mugunda ne twakorire nyumba yakwa etwitwo na gukaharaga ni indo ciothe, na arambire aratua riko araruta thururu ni araingirie na uko arafunja, thutha wa kuingira arahuruje ni indo ciothe. Aikari amagwite ati ekinaya marekinyia mĩciĩ-inĩ metuĩte mabundi a thitima na kuhingica ciana iria cirakorwo citigĩtwo mĩciĩ-inĩ. Amaretwa makwa njĩtagwo Maria Nyambura, ndi muikari wa Karuga. Muthenya wa ira ni ndiraumire ndirathia mahuti, ciana nicio irari mucii ciranjira ati he mundu gukite etwite mundu wa thitima na arorie ciana kana kwina TV. Kwa munyaka mwega ni ndirari na TV. Riu kamuira akinya hate kuingira nyumba ri arakia nginya thitima onekana gukire na TV arona gutire, ndagika yo nake baba arakorwo oka riu umite na guku niguo mundu ucio arorire. Kuringana na aikari maugite ati ciiko ici cihereirio ni gutumiri wa bangi na miraa uria wongererekete na gikiro kinene matũra-inĩ maya. Ni njĩtagwo itha wa Muigai kuma Karuga, tondu itura ri ni rithukite muno ni tondu wa uici wa gutuo manyumba na maundu maingi muno moru monyui wa bangi na miraa, na andu acio makonekana ni maremetwo ni wira matwikite a kunyarira andu riria andu mathi mawira-ini mao. Riu merumite kinina kuga ati uria mekunyita ndakwiricia guoko kwa watho makiuria ciari matigae kuhithirira ciana ciao iria cirekuruhania na wikinae. Wangikorwo ni uramenya nu na ndure ni urenda kumuhithirira ndurenda kuga ri hendi menida ndu angiguteithia ona muthigai ucio ndu angiguteithia tondu no nginya muritikire kurutithania wira nigetha twanyita muici tugatiga kuhithirira tondu aciari aitu ni murahithirira ciana. Riu ni tutukanirwo muno tondu na
mwana ũrĩa ũkũnyitwo tũkwamba aroroka nekĩrĩte nguo ya mũtumia tondũ matihota nginya kwĩgũrĩra maraiga cina goro no rĩu rĩ marekĩra cia atumia rĩu tũtirianĩka nginya nyũmba tũtirianĩkaga nja anga tũrĩikaraga nginya mũciĩ no gũtingĩhotekeka. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Karuga Gatundu ya Rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thaa 10 ĩrahĩtũkia ndagĩka 15 riboti ĩyo nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ nĩ ũkwamũkĩra matemo wona ciehanda thaa 11 ũkĩnyitanĩra na Fidelis wa Ng'ang'a gĩa na hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma